Nina kahudhuri. Maro nina kahudhu. Yes. Ni maraugie thĩ nĩ yagarũrũkire. Na gĩtuĩka andũ matariaga. Nĩkĩ? Nĩo yathũkĩra kana nĩ andũ othe? Nĩo. No makora nĩguo probably nĩguo korwo hana matukũ maya twĩkĩte atĩa? Matukũ maya tũratũra. Oh yes. Maro nina kahudhuri. Nĩ kũrĩa gwĩtagwo Maria Shon. Maria Shon kũu nĩ Naikuru. Naikuru kũrĩa rũgongo rwa Rũbaga. Yes. Maria Shon ndio. Nĩ marayũkĩte Nyaikuru. Ora ũguo tondũ nĩ wakinĩ wei. Tũgoti tũkiume kĩ? Mabe maite ime rĩa Maria Shon. Yes. Tũgoti tume thuya. Nĩihoti rĩũmbũke thuya. Tondũ nĩmendaga gũkiumagara rĩrĩa mona mĩarama. Mĩaramano. Mũthuri weho wa introduce-two nĩ Maroni. Endagia meroni. Na tondũ nao nĩ makĩoine na andũ kidogo here and there rĩ. Nĩ mamũheire ndirũ na akĩendia meroni wega. Kũndũ aheirwo nginya order atwarage. Na itunda gũrwo ma. Ngira kimetete Naikuru. Amera nĩ ahĩtũkĩra Naikuru we. Ũyũkorwo no mahote gũka Naikuru rĩ. No amakũnjũrĩre kanyamũ gake. Kama bathi. Kangatho. Nĩndotho makĩmũhe ndirũ. Marakĩoya no wega. Yes. Marabwa letũthiĩ tũgere kĩndũ kĩoneku rĩ. Gĩtirĩ mũhũthia. Ningĩ kũndũ gũkũ nĩ tũikarĩte mũno tũtekumagara. Tũikarire mũno kũndũ gũkũ nĩ tũramenyerwo mũno. Andũ nĩ nyonaga magĩkua andũ no ritwa rĩa maumagara na magacoka. Andũ a gũtinda gũkũ rĩ. Nĩkĩo ona tũtiheagwo nginya handũ twĩke atĩa? Twarie. Mũndũ nĩ aumagara ona tarĩ kũndũ areka atĩa? Arathiĩ. Yes. Arayũka Naikuru na maracemania na mũndirũ wao. Aramakũnjũrĩra mũndũ ngũici. 6,000 timba salad. Icio ti mbia nini. Andũ matakwo handũ ũguo maikaraga oro ũguo. No kũmburũka kĩrĩa kĩamburũkĩka rĩ. Na nĩ ngatho rĩ. Yes. 6,000 nĩ mbia njega. Yes. Marauga rĩu rĩ. Ona tuĩuka gũkũ tũtiuma kĩndũ kahũthũi. Ngwĩciria no twethe handũ. Twambe twĩrĩire kanyamũ. Ona nĩ twerwo mbere ya maũndũ mothe amba wĩke atĩa? Amborie. No nĩ tũngĩamba kũrora theci ndĩ mũthinĩre nĩ theci mũciĩ. Theci tigana nayo. Nĩkĩ nayo maũndũ mama. Theci nĩ nyamũ ya iria ithiũrũrũkagio kũu mũthenya wa gĩathĩ. Cia gũkũ njiguaga nĩ nyũmũ. Tigana na theci ona ti kũrĩ more maga. Yũgĩrio na nĩwe muoya-inĩ. Theci ona kũu gwaku ndiona wĩra wayo. Nĩ twethe handũ twĩkathe. Tũingĩre. Na tũtigethe kũndũ renja thaa ici twĩna kĩ? Twĩna mbia. Rĩu nĩ mairia maraingĩra rĩu. Magĩthiĩ stage. Nĩ andũ very procedure. Nĩ kũri okamũnene. Walupaga ya mũico nĩ thaa cigana. Kwĩyuma haha mũthuri ũkaga na araraga warubaga. Koguo nĩ mũkuona kĩndũ 450 hau 5 nĩguo kũraga. Sawa. Nĩ ithaa rĩega. Nĩ tũgũcoka. Gũkorwo twahang'ahang'a taũni ĩno. Yes. Ũpĩrĩrĩka Naikuru nayo nĩ mũciĩ we. Is a city. Yes. Kĩrorerwo. Amba ũthiũrũrũka kũu. No kũratuka kĩndũ thaa ĩmwe marona handũ. Marori kũrĩa kwĩ matawa mathaka. Kũrĩa Ngiri no tũige wega. Tũikara kũrũ kũu. Yani ndagĩka cigana ona. Wanja harĩa mbakara-inĩ rĩ. Mbakara-inĩ. Balcony. Ĩno ngari gĩkaja. Tahatuka. Ndona nginya kwĩna njui. Mangĩhĩtũkwo hau mbere itũ ũndũ ũcio nĩwongagĩrĩra andũ mĩaka. No kaigua akena. Yes. Maria Shon ndũngĩona ũguo. Mathi maraigĩa nĩũkuona nginya nĩtũrarorwo mĩcinga. Kũhũrwo tero. Sisi kocha watu ya amani. Yes. Amba takunda pandio wapi juu? Utapita pale mzai. Maana yingi hali yake. Ndiko igoretu yo. Ila vuisi wewe na asiado. Akigira. Malaika handu. Itenije jala ya kidogo. Atu sawa. Ukugutire mebamu. Ndoka bakeka uthogo kuwe hati kuonja. Tunduria magoro no kwa ihinda. Ninge maondo mamwe tiwe becagure. Ranga hau hena gacuma. Ninge ndo kuona kule kurahĩtũka. Asante. Very good. Yeah.
Acho ni hana barezi ya kwa njambi. Aikaraga. Aroka mwanake. Riu ni mekuheo mihehu. Maroka matindie de make da kuoda. Aroka mwanake wina shati ya white na mvuto ke. Abraki. Ule mawaita magikira. Amwe semeni mzee muziwe nini? Shupa hapa ni ngapi shupa? Chupa. Shupa. Ojo chupa ya nini mzee? Shupa muhehu. Pombe. Bonga 2-3. Mimi naonganga nini? Manji ya kule Wakiereini. BLBS tunauzanga 350. Monja. Ai muko bei. Na Begali. Na kitu kali sile mko nacho. Wacha niwalete menu. Chague. Maana hero menu. Mbotia na hizo taramenya mali tu. Oka. Ikaigoroka. Ngirikenda. Ai. Katokira ko. Ngirike. Iria twane orole. Twane ya miaoini ya muhuro wali wa. Anatoka hapo. Erau. Ejana kunja. Hii nini? Maro hiyo mzee ni vodka. Vodka. Ndio inatoka ikiwa 1,500. Ni kiasi gani? Hiyo ni nusu mzee na italewa sisi wawili. Inapelekanga watu vizuri. Lakini ningerecommend kama mngechukua hii ya 25 ndio at least mpate kiwa mzinga to be better, hiyo itawapeleka vizuri. Na chakula ni ngapi? Chakula tunauzanga portions. Portion ni kilo ngapi? Sio kilo mzee. Tunauzanga kama portion moja inakuliwa na mtu mmoja na hiyo ni 600. Jaja moja ya mtu mmoja. Na iko na keviazi. Hapana. Bana ni nyama tu na accompaniment kidogo. Greens. Sababu tumejileta hapa, tatuletea hiyo umesema ya 25. Na alafu hiyo ingine umesema nini? Bochori. No portion. Leta kwanza monja tuo. Tuone kama inapelekana. Sasa mzee tunauza hii ni kashpa. Sio mbilo. Hapana kwa kunanga bill mzee. Kule mariashoni tunaandikiago mbilo na unawekeo. Unawekeo kwa ngilasi na unawekeo mshumaa kama unanunua sana. Hapana huku ni cash. Huko ndiko wa cash. So inakunya ngapi yote? 2,500 plus 600 ndio 3,100. Jata 1. Wenaigana hau kahodo. Niliongotiketi ni ambadhi. Ni tokupunja. Aya chika enda leta. Na walakisha tunaenda mariachoni unajua huko. Usijui mzee. Mzee yuko sijui, mimi ni mtu wa Kanairo nimekuja tu wax. Wewe Kanairo? Kanairo ni wapi? Na Lombi. Very good guys. Tunaona tuendelee ndio huko. Aya chipia kijana yangu. Town nini yako lileno? Yes. Marage ikarai. Maraki jago guthethuka. Yes. Maraki uria ikakondu goko maro nikauthiria atia. Ona kenwaje getire kinoka. Ngato cia kole cianjirie gwatia. Ai tawito mwe. Ngoja murembo. Kuna kijana tumetuma na ni kama amekaa sana. Alikuwa ameandikwa nani kwa name tag? Ilikuwa na jina. Kwani munaandikwa jina? Name tag kama hii niko na hapa. Sura yangu imeandikwa Carol. Yake ilikuwa imeandikwa nikatu kushoma. Lakini kijana tu mrefu wewe mkonda hivi. Nafaa tu kama wewe lakini yake longi. Okay, let me faucha niulize. Kwa dhuori. Utiona kwa uria matumire. Maragwa ni idale gututhura ke. Egecajama. Egecajama. Tauga tu enderio kundu guku. Ayo. Reu supervisor araki the mayhem. Iramure yado iramuguciriria. Wasema wangu mnenaje? Iko shida gani tafadhali? Kuna kijana tunatuma hapa. Anasema anaambia sisi mshinga msuri ya 25. Na akasema anatia lili sisi nini mbochoni ya nyama. Chacha tunangoja yeye hapa au walitisha nyuma yetu na wale na ngaleteo.
wale ambao yao kwanza ilikunja kama na wewe kwa mshumaa anafanya shwi na imeandikwa tajiri hasumbuliwi. Sasa mlituma nani juu? I am not sure. Tukijana mmoja Mkonda. Bado wale waiters wanaserve hapa juu. Karibu, call all your waiters, waiter. Waiter. Hawa ndio waiters wetu waine wa hapa juu. Ule mlituma yuko hapa? Hapana, hayuko. Kaima tomile u. Hayuko hapa. Ama namdae chini. Kiada Maretu. Hayuko hapa. Okay, basi hakuna mtu mlituma juu, hao ndio waiters wetu. Nini wewe? Ndio hawa, these are our waiters, hakuna mwingine hapa mzee. Uhoro waro milerwo ri. Baunsari marathi kuria gwa CCTV arakirumirwo mutumwo matwaro nginya ho orio eni njamba ndio hiyo basi aya ni sisi hao ndio huyo mwambie simu, mwambie tunang'ala baro merwo na kamera aronu akiharuruka nayo bia araigirira ture ireti-ini cirari hau arathie nginya murango wa mbere na arauma oi. Sasa mzee, ni vizuri kujichunga na unaangalia ni mtagu huyo mwenye aliwauzia ni mkora, si mtu anafanya si mmejionea akienda akaweka tray hapo na akatoka. Sasa hiyo mmeuziwa ni hewa, unless you make another order. Na mbona anavaa kama wale wengine? I don't know, unajua mtu anaweza vaa ile je yote unataka. Unaona hata unaenda kunywa pale yako na black and white. Sasa waiter lazima uangalie. Woi ngai. Shilingi 3,000. Na mia njuu. Na unajua hiyo ni commission ya Meron. Kwani tuko ni zingine? Commission ya Meron. Sasa mzazi hatuwezi wasaidia. Kaudhuri. Nyanangu na kunduku. Andra malika maitugutire. Wacho kaini adho kumana yenye. Girira tunaigana iguru. Wacho ndamuga kanginya na teri waku wao. Harawa yatage sunta. Riu twatigia ki? Ukututie kindu kingi tungitiria. Weciria wega no ukunja ki? Muri naruwa. Ari stage ri. Andu nyonire hambombo. Na ithiu. Mathie maora ngai ni ndira ihura. Marauga neto maria igere cia mbombo na ihenya. Maraura yo. Makawa oi bondika. Bondika ito. Era na 56. Yes. Odo mama ya Moikaba. Ate Moikaba. Yes. Neki. You see, back in his productive years, ni andikitwo kwa
the then Kamba Kingpin wetagwo Mulumutesia. Yes. Was very famous. Very famous and a very powerful person from Cumberland. And he was one of the people who would give the then president intel on the Kamba people. He was actually the JJ Kamodo of Ukambani. Never mind, our JJ was running. Unlike Mulumutesia. There are some pronouncements that are made about his speeches. But he was shrewd and straight. Smart. Straight smart. And yes. He since retired. And his claim to fame and influence Todo Mushiwa Muikabari. And you want to make sure you vantage point. Of course, our area is largely hilly. Institution takanida Nukuru Shkoro had advantage. Yes. Yes. Asagura had a very advantage akira dhukuru kanida ho. Leo fortunately kwa muika abari nyumba yake hari riri nita igasigirira ine. It's like on a hill. Leo agithiuruka mwena uyu ona mutaburuko wothe aitura mwena uyu ungi he has a 3D view. Yes. He has a spectacular, breathtaking view of the locality. Gwesiria matuko maune matukirire hariwe. Yes. But he thrives on threats and intimidation. Adosi yake matiara yamuno tondu da come back. Yes. Na timu magari muno no ciana ciake imure hagira okire arenda handu hariku hau mucii na ni akirugagira nyamu yake ya moko. Yes. Na teneri ni acurukagirwo kiubithu Ritu aneriuga atiri aikaro guo aguthahia cigana ona ri ni ahingũkaga ritho rĩa gatatu the third eye na ni akorwo very observant na ũndũ ũcio nĩguo atũmagĩra gũthiretani andũ itũũra-inĩ. Yes. Ũngĩmũka raini njũru akũheaga mũkwa ũgatigana nake nĩ arĩ mĩkwa ya andũ. Yes. Mũthuri maracongoranĩte oro ũguo nĩwe nĩ aheirwo baithikiri arita yakwa Mulumutesia. Nwa mugongo hairwo baithikiri. Yes. Nĩ merega gũcongorana na mũbundi wĩho ũthondeka tũikia kũu tũbaithikiri magianĩirio nĩ aiyuaga cuma arathiĩ aramwĩra atĩrĩ niĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩhira aramwĩra kĩra ndauga ũkire na ndĩ ta mũikambania no ngwanĩke ũmenywo nginya Burkina Faso. Ithe ndikwĩroragira haha ithe ndũrehokeirwo nyũmba ya mũrũ wa nyũkwa kũmwakĩra ũreciria ndiũĩ njikarĩte oro haha andũ mathiĩ ranji 7:30 huru mbarũ yũragĩra macani-inĩ ĩgabuĩria mũtitũ-inĩ wa Njoru ĩkuĩte thimiti ũkandua ndũniĩ nguona ndĩo haha andũ ũngĩconoka ithe ndwĩyũaga ibati ugathi narĩo nginya ũkĩenda ũkarĩhithio ũkagĩra ũtukũ wĩyũwĩte narĩo wĩtuĩte mũno ũrĩa wonera mĩtĩ-inĩ mũkagua ndakuire gakonia ka mĩcumarĩ ndĩmwĩroreire ũrake gwaku gwĩka kwa mũrũ wa nyũkwa tondu Nairobi ndĩrakwĩra ũnjũke ũguo ũreka atĩa ũnjũke ũguo ũranjũka gũkũ ngũtambũrũkia mũndũ ũgwĩtwo Njonji Kĩmani ekuuma na ũhoro ũrĩkũ andũ ũngĩconoka ũkanjikĩria kanua wecia ndigua ũkĩra mũrũ wa nyũkwa andũ mauma 10 na uma 8 ndĩmataragĩra oha ndio haha haba ndĩrakwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ gũkũ na ũnjũke ũguo ũreka atĩa ũranjũka. No, his house is advantage. Ũguo gwake onaga itũũra rĩothe aikaraga oro hau nja akaracoria maitho itherero rũgũrũ
mũhuro na rũgongo akorwo oete kĩndũ gĩtagwo satellite images andũ aracambagio oro ũguo mũhĩrĩga-inĩ maũndũ marĩa araririe rĩ gĩcambo kĩu kĩrarũgamĩire hau nĩ ndaigua ũrĩa mwanjambia mũikamba ĩyo ũrĩa ngĩnyuaga na mugaga nengĩgucagia bangi gũkũ nĩ njũĩ tondũ ndĩ harĩa gacũmbĩrĩ gaitũra nĩho ndarathimĩirwo nĩ aga gũcũndũ itonaga nĩ njũĩ na mũndũ ũcio haha kũrĩa ombanĩte na aingĩra mũciĩ ũcio thaa cigana na kuma na ndĩkuga nĩ mũkuĩ kana mũraihu njeteire anjũke atĩa anjũke wrong side kũrĩa mũhiũragia tũmarinda njũĩ guothe o nĩ mũrũi na rĩrĩkũ rĩrĩ rĩakwa na rĩonaga ta mbawa rĩakwa nĩ rĩa hũngũ the bird's view mĩkindũri-inĩ nĩyo ĩgeragwo tondũ gũkũ ĩkĩrĩ mĩingĩ mweheraga mĩini mũgecianire atĩa ndiramuona na mũnjua sana thimũ nĩ njũĩ ũhũraga wakinya mũtarakwa-inĩ mũnjũke ũguo mũkĩte thimũ wĩtianagia na mũtarakwa ũgacucwo nĩ wendo ta mwanake wa mumo no ngĩmuona ũgĩbutaga macani nĩ kũihũrĩrĩrwo nyakĩnyua yaku nayo ĩcomokagĩra kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe nĩakeoithia mũkwa na banga oya mũramba kaũrebania hau mũgacemania gĩtumĩro kĩa mehia nĩ ngũgweta andũ arĩa maratũthaĩria ngurumo citũ ũguo mũranjũka mwĩkete mũnjũke o ũguo ndĩragwenia njĩtagwo ritho rĩa gũkũ nĩnĩ ikonya waku gũkũ ngerete nyumba 10 nyonaga nginya ũtukũ ũcio no atũthũre skando nene na ndakiuga ciũmbani matukũ manyu gũkũ nĩ meke atĩa nĩ matare rĩrĩa ndĩ magereka kabiũ mũregeragia kuga acipiwe mũkahũrwo mbara nĩo harĩa hakwa niĩ ũcio ũndũ wakwa mũngĩndũgamĩria inyuĩ mũkĩra cibũ nĩ ndĩraruga mũratina mũtingĩconoka gũkũ njũĩ maingĩ na njua kila kĩtu ona mũnini wa cibũ wĩra waku nĩ niĩ nyitĩrĩire ũũ nginya camacibu arathirite nĩ nginya waya mũnini wa cibũ wewe mũkaburu ciaku ndikwaria no ũnjũke kahora ongĩmona haha matumĩtie ta ng'ombe irwarĩte itumia na nĩo mabara gũthia mehia gũkũ tũthaĩria nguru ndĩmuonaga ũũ na rĩrĩ na rĩakwa nĩ rĩrĩ sumu iria mugaga cia kamera ndĩmũgucagia ta mbawa aiguĩte ciũmbani your day is coming ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ korwo nĩ ũhoro heanĩte rĩ kwĩ mothoni matangĩokirwo gũkũ ici nĩ advantage ĩtaikara KICC eroragĩre taũni yothe kwĩ mothoni matangĩokirwo kũndũ gũkũ nĩ ũhoro ngoragwo ngirĩire tondũ nĩ njũĩ agũrũ wacio rĩ nĩ mambĩte gwĩtukania na nyonaga ndĩrĩ o hakwa kĩ wakwa rũgongo wakwanja aiyo ngaigua atĩ nĩ nyuaga bangi nĩ ndugaga mũratina nĩ mũkamenya njĩtagwo mũikamba na niĩ ndarĩ ritho rĩa mũro mũtisia na ũndũ ũcio ndũrĩ wa nyuma nĩ ũgo ũrĩte ciaca ikamba-inĩ kwĩ andũ gũkũ metua ũrĩa me ngari na nĩ cia gũkua aka ene andũ arĩa me ngari othe makainamia na mũmera maumĩre rami ndĩcigweta na namba
Wala siyandike mulano oya ndumba kwa wakasheru. Ngioe. Mena njua. Mulikuja hivyo mnafanya nini? Munalikuja? Ndio. Mekondo ya munyinwa kwa wainaina. Ninajua ni nani. Na munyina nekemera gwake. Ona mondo waubolirie makara mashina huo. Kwa wali sifa. Najua. Na ile ngonia ici. Tuhoroe wote. Nye mojo kake. Kahora. Niende muona wao. Ndo maikaka odo maba ko rahari akale mai. Aba oshodere ya kabiru. Kade karama mulika. Agethima ke. Orogaru. Nani tira raya na mehia mai hena nake. Aya. Era mumo. Hakeja onoge harugamba. The entire itora. You get the view. Yes, spectacular. Nienjo we ginyando magara na ya mehia ruwe. Gamwirone. Na mwetha guku guo Nduthiria imoinukagia nende cioe na njua gutire mururumira wa nduthi toe guku na ninjue mathaa ma wihia itura riri ni njue nie guku na ingiorio ni iguru rieru ni nguheana report yanyu mucinwo yake kaitiaragio ndio cia muikamba ruo mwa cia muikamba ke muthuri ucio ni wa itura ni tukwaria horo wake kahora ni muthuri wana rehe nginya muri mutisia guku wetheire mwarie ndeciheane uhutie hanini yes na ningutamburukia na nenje tu nginya ndomereri cia ko njira nongerwo ngero ni njoe Cio bani nĩ cinyitanĩte. Yeah. Na helwera itarona iria mukuona ndabuta mukindori ukoro rwererwa mumenya ni gukorwo ngithima nginya ku miti yakura athia agaceha nigetha onewe the car block view ya yes rikarehe local interference ya waves neva idaja Rori akoragwo wa kurimira andu ni arimagira andu migunda tene arimaga na theci yes na ni akurikana muno toru ni ahinyagia wega yanyu yes ni theci e muguthire he oria eingira oka ukona ni agutha theci ici igiri kwi maguthaga emwe yes nyore uri ni ataka ku upgrade akarera ng'ombe ici rimaga na akagura the equipment cia kurima na ng'ombe yes and he has been doing more work yes ng'ombe yo ni gukirima hanene gukira moko negwa na ng'ombe cia kurima ri yeko there is a breed yai kana yetagwo ati ho yaiguku yaiguku ho nyumu muno na coka guguthinjwo ri reke tuge kiria ruta kingi ni thubu kumia ni umagia nyama ndonge mecina ona muno ni gutherukio atia itherukagio yes na ni therukio ihinda iraihu ta huria because it is a hardened animal. It's a beast of labor. Tafuta ngunda. Eune yekoretwa akirimira andu na ng'ombe ciake igiri and he makes quite a kill. Well, not a lot of money, but he keeps him moving. But by the standards of the village, he keeps the grind. Not eure.
he mwanake o akuitura urokia na kamashini keho ara importire kuma kuria the People's Republic of China. You know China is a new technology capital of the world. Yes. Donyi kemo ne shuma China. Actually China is, I think it's almost first world now. I think it should be. Almost. Todo invention ya ori. Na ndwacio makiria ingi riu hakiri cia ona cio ne nyingi aredi watu ya mutu tumakagia andu guku ri twika one ciana cia tuku Ewa ona gwetu what do you call this to weka mathabu to calculate tuthondeka one ciana cia 4 Tau turadio twakuona tu kanini gakona speaker radio na bato nie mwari ya chaki twakoge ni ya second term gia 2 na ithio ko tugatogegia yarake importire kamashini keho we ni handheld gakunyita na moko yes na ni karare mawega o mwana kiru no ra importire kamashini gakurima yes kuma China and it is portable ni kanya mutikari to no wiro ria kararuta ri hana msheso ni kanya mupo no na taru compressor eja kwina ihiga kanyita one mundu mwaka kana lone moa yes ni hana ri watia githemba kiu oguo mwana kiota kade na kade ri kibara ni ararakara tondu kade ni karaheo wira piu tondu machine ni ratengera ugira ki machine no ndo igikahanana na ng'ombe ri ng'ombe irathie na wigo wa nyama na ni gukidepend na mutuire ni nduire wege kahuna na ni itithagia cia benyue mai cicokererie kamashini giakirwo veturu kidogo ri nyamu ni guthonga na uiro ri ni karare mawega kehinyio tondu kibara kiuga gutheike mweri kamashini ni karakoka guthite ithathatu ni gagukimutunya wira no ni marauga atiriri kibara ni aguturia hau gukura atari arakurimira unegere kande wira akuhinyirie ndaika na nuthu na ni macini na kamacini kau nginya ni karakura nginya thangari na ndirakwira karathio guthire mwanake ucio nakiona ni egutonga ucio ni ekugura mitoka ya miare bara ni arakiria kibara is not happy toru unarauga ng'ombe ciake ri ni kuriganirwo ni wira no na fuda jigua so I hear the donkey farmers will tell us jigua fuda ikone tari wira ri ni ohagirirwo etaorega ki therigarego rigisho ni ohagirirwo rigisho ya becere nayo ndigatuke comfortable nekariganirwo ni wira yata kuingira comfort zone waginya fuda atwaikara oguo ona mucie itathiete wira ni goko kameringa ifuko igire shwa ikare kiririkanaga ikare it's a beast of burden leo ya la ng'ombe ciake ri they are too idle Chitimanya na gucokia ithagumia that law na goikara itakuruta wira na mundu ramo drive out of business ri ni mwanake omuni ni mwanake munini yes kade ona gutweka witura na rio ri ni riwe wega ati kade ri is biologically the son of Kifara from the outgrowers kade no mwanake ciaritwo ni Kifara ni gutweka Kifara akimenya ri ni magire ndo gona muyetu mu waitura na ndo goyo giciara ke kade mwana wa kahi uria ri werekeire gutuma itheri taya yes na kade ri moving with a global pandemic ikoragwo hori he jumped akirwa ke the pregnancy akiwa nani mimi ni how re oh akaruka
But the village knows the culprit is none other than Kefara, the cow cultivator. The operator of Ya idea ki lobby, you know, lobbying. Itoro gwakero atiriri. Atiriri Kefara. Nego kiro gukira. We gwithani na murugu. Tondu ni wakiregia kumurera. Yes. Riu to murugu ni agimarite na agakeo kothi ino yaku ri. Thakame no iria. Yorimi. Ndanathi kura ihu no rimi. Kirie kane wathi uri okura ogeka atia. Uthiete ona mugiku uri augire wathi wakura. Kagerirwo ngi. Nehera muku hacokaga ithare ka Kefara. No. Leu Kefara reinegera ihogota mukori kironda. Ukerora murugu agithukuma tondu wake muteire. Ikarere nini yekuga karma has caught up with him. Karma is what they say it is. It is what it is. Lakini tayari wangu mshia leo. Weka kindu gitagwo reconciliation. Tondu nyina wa mwanake ogwitwo kande nake ndacokire gwika atia kuhika. Yes. Yaruga hota ku reconcile resources. Ni undu wa you know the looming. No, they are killing the little man. Kefara. Ai kana ndo maikunda iri. Pakaiwa na kuja. Iwo ndo mwe. Ni waigwa murugu uria kururumia itura. Na ndaigwa kana mukau kararihio na mita. Igawe urihagia na ngongo. Ocio ndarathima na maitho. Ana. Ocio arathima na itangiria maguta. Wandigithiai. Wanda nyinyi. Inyo muri akwirwo. Ona tikapa wakwe guku. We wahirania Nyarugunga. Owe wakune kiareka kapa wakwa njui. Kihorere. Wa Nyarugunga ti wakwa ona kiratwe kira namba 10. Werega witu gutiukiragia mugwanja. Ayo horera wenjuo ni muruguo. Kefara. Kefara will be driven out of business. Ninge ni ugaruragirwo. We otuya na ona ng'ombe ici aku igikurire. Ng'ombe wakuria hindi ya kibakiri. Ona tongeria. Nĩ raia kwanja teno wikira mwena wa motho haraga muno ke murugu akuonie kothi urimi kande the cultivator uci akiuma migunda ari akaga mabara ndirakwira atiri ni uturagie maruo kahoya atiri agakura ri kimbia agakuririkana ila iko bila foto tu.